Mathomo ma junior secondary magitanyo kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte mĩhang'o ya gũthũrima na kuheana marũa kũrĩ mathukuru marĩa makinyanĩirie ikĩro cia kuheana mathomo maya gĩcigo-inĩ gĩa Kirinyaga ya gatagati nĩ ĩrĩkĩrĩire. Kũringana na mũnene wa gĩthomo wa Kirinyaga ya gatagati Kennedy Machora, mathukuru mothe ma mũingĩ 36 gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ mahĩtũkĩtio kuheana mathomo ma junior secondary thutha wa gũkorwo mahingĩtie mĩtaratara ĩrĩa ĩrabatarania ta gũkorwo na laboratory na irathi makĩria, ĩndĩ mathukuru 7 ma andũ kĩũmbe matinahĩtũkio. Katika shule za private zilikuwa 32, tumeapprove 25, which is 78% approval in the private schools, na zile nyingine zimebaki 7 hatucha approve kwa sababu wenyewe wamesema hawako ready na wana vifaa vya kuanzisha junior secondary. Machora ugĩte thirikari ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũthondeka mathukuru maya na kwa ihinda rĩrĩ marĩ na mĩeke mĩingĩ ya kuoya arutwo grade 7 na meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩire. Kubaliana ya kwamba tutakutana na ofisi ya elimu na Teacher Service Commission na chairman wa primary na PTA chairman wa primary, tukae mkutano kabla hatujafungua mashule ili tuongee, tujue tutakweka shule ya junior upande gani na tutakaaje, tutawaadmit namna gani. Kiumia-inĩ gĩkĩ arutani hamwe na maabitha gĩthomo nĩ matanyĩtwo gũtabania gĩikaro gĩa kũrĩa mĩtaratara ya ũrĩa mathomo ma junior secondary megũkorwo magĩtwarithio na mbere. Machora agĩkinyĩrĩria atĩ gũtirĩ mũrutwo ũrarĩkirie kĩrathi kĩa grade 6 ũtegũthiĩ junior secondary. Kila mtoto wa grade 6 ataenda grade 7 katika shule za public, na zile za private tumewaambia wachukue watoto vile uwezo wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie.